ekanaga go yarĩria arĩria yakwa. yakwa reke maũndũ mega magetagwo mega Yes. oneno tuna yore kohe kaũndũ kĩtĩkĩra no tuna nĩkĩo tugaga andũ matige kwaria mũno tondũ tarĩ nĩ wakĩigua tũrakĩĩtwo tũkũmĩki cua mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ atũrĩte uga tũkũmĩki cua gũtirĩ mũndũ ũgũte muoyo wake nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩkura rĩu ndiramenya egũcoka atwĩre atĩa kana egũtwĩra ena kũndũ ararĩhwo mũcara nĩkuo ararũta wĩra koguo nĩ tũkwenda kũrora tũgĩũka ũhoro Mĩrũ. wa Mĩrũ Nĩguo ngathĩti ĩrauga. na Kawĩra Mwangaza Yes. ũndũ ũyũ nĩ ũratera Mĩrũ mahinda nĩ maikarie ũhoro ũyũ mũno magĩtwaragwo matwarĩte na gwethera mũndũ ũcio ũngĩanjia gwetherwo mahĩtia nĩ andũ magũbataire no maroneka na ndiramenya meciria mao kana nĩ maramenya ihinda rĩrĩ makoretwo makĩrũa na ngavana wao kaunti iria ingĩ no mbere irathiĩ no wĩra iraruta nao no thutha maracoka matirĩ marekĩra hakiri gwĩciria tondũ nĩ makĩmũimpeach already mamũimpeachĩte arathiĩ gũcĩbwo nĩ Senate na tondũ nĩ mekĩte maũndũ mau mothe rĩ twacoka twamũimpeach athiĩ tũgũcoka twĩke atĩa ndiũĩ kana nĩ marekĩra hakiri icio deputy rĩ ũrĩa wĩigĩrĩirwo rĩ no mũhunjia ona no mũhunjia onake ena wĩigĩrĩrĩku wa kũhota gũteithia andũ acio ũrĩa marateithia rĩu nĩ kwagĩrĩirwo mũgĩka kaũndũ mwakorwo mwambĩte gwĩciria ndira support nĩ akĩrutĩte wĩra mwega ndira support arahũrwo burĩ no na ũrĩa maramũhũra nĩ marore atĩrĩrĩ tũraikĩria nyũmba ĩrĩa ya ici icio mahiga tũgũcoka na ithuĩ tũrarekwo nĩkĩo rĩu ndĩrakĩmera mamenye mamecirie ũndũ ũrĩa mareka watuĩka wa happen na mahota rĩ nĩ ngerenwa ĩno ĩrĩkũ mekũgĩa nayo nĩ mecirie ũhoro wa andũ arĩa mathuranĩte tondũ nĩ tũrona Kawĩra ona agĩkũrĩ na mahĩtia maingĩ mũno ground yake ĩrĩo strong tondũ nĩ ahotaga kũhutia mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩku mũndũ ũrĩa wĩna thĩna kũrĩa thĩ andũ acio kũu thĩ nĩ maramuona mũno angĩgoka rĩngĩ rĩ mũkameka atĩa nĩgetha matikathure mũndũ ũcio mwagĩrĩire kũmũhũra na mawĩra marĩa mũraruta mũkuwe na competition na higuo competition nĩ ĩgũkorwo ĩ igũrũ ũgũkorwo gũteithio kwa Wanjiku kũrĩa thĩ nĩgetha ahote kuona mabataro make ũrĩa magĩrĩire koguo